Barabara ici irenjwo na gwikirwo maramu itanyitwo kuhingura matura mothe ma wadi 20 cia kaunti-ini ino na iria iguteithia arimi na aikari kaunti-ini ino kumiria magetha mao kuma migunda-ini yao. Tondu na ndingirona muthii wa guka na guku no ndimutigeire na kuria barabara kana ndimwire ndingivota guka na guku tondu gutingirikaga hingo ya mbura na ndagika ino ni ithue turabota kuingira na nduthi ona ungikorwo na customer igire no ukuingira. Tutoreta tugwita guku mutaro-ini tukagwetherio na bikibiki na riu ndiraria uguo ona kugoro neku nikugweithio na bikibiki mataro-ini na riu kura mwambiria muthenya gwa mothe ni ona no njuge rukemi. Kuringana na minister wa barabara kaunti-ini ino Jared Migwi, waki wa barabara icio gukorwo ukihingura matura maya na thirikari ya kaunti ino ya Kirinyaga no iguthie na mbere na gwaka barabara ici guku akiuga ati marahuthira mutaratara uria ugutuma barabara ici guikara kwa ihinda iraya. Turambiriria kuhuthira quarry waste tondu ni turarealize tungihuthira quarry waste na ni mathiga mabana ta hardcore magikwa compaction na drum roller ni maraikara even 2 to 3 years such that barabara igithondeko na iko proper compaction ina quarry waste no ikare miaka ta 2 kana 3 mbere ya ithondeko ringi. Wadi-ini cia Ngariama na Mutithi nicio cia ica ikuhi gukorwo igiteithika na mubango uyu na kuria atongoria na aikari a matura maya maugite ati waki-ini uyu ni ukuguna makiria matura maya. Aikari a itura riri ni mekota kumiria magetha mao na mothe kumira micii kwao. Ino ni program imwe ya iria Governor Anne Mumbi wa iguru thiini wa Kirinyaga nyorosha barabara arathondeka na Ngariama ni thondekete around 16 kilometers tondu so far barabara iria ingirindetwo na ikamara wega na ikarangwa na rora igatuika barabara passable ni barabara nyingi muno tondu kwina barabara nginya kuma Ngariama kuthi Ndipu kuthi Kambarari kuthi nginya Kamwana tauni neo ikura rutere rwa mutitu. Mutongoria wa ringi mbunge-ini ya Kirinyaga na munini wa speaker wa kaunti ino matongoretie mihango ino wodi-ini ici niguo gutigirira kiraniro gia thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ni giakinyanira kia waki wa kilomita 200 kwa ihinda ria mieri 6. Muno turaruta wira uyu ni kumenya ati Kirinyaga ni kaunti ya urimi ni ya Ngirigaca na mwena uyu wa Mutithi nikuo nyanya nyingi ciumaga mwena uria wa Ngothi igokira Kianjogu igoka na guku Kiunga igacoka ikaingira thoko itu guku Kagio. Kwoguo ucio niguo mutaratara turenda nigetha arimi itu mahote gutwara indo ciao thoko. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngariama Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku.